wa bodi ya NHIF na thiko si tukagite taigire ugo President Uhuru Kenyatta ni arugoretie mutaratara wa UHC kana Universal Health Care na nagathi na mbere na kuria a Kenya handu hothe bururi wa Roma makoro makioya kadi ciao cia NHIF no turi o hau nyingi kadi no ya NHIF na ni koretwo andu makiorania ciuria ndikeru muno na ciuria imwe cia ciuria icio nicio tuko tugicokia hwaine wa mothe na mheshimiwa Nguyai ni arikitie kunyitana na ithuĩ karibu sana mheshimiwa ni ngatho nyingi muno ni undu wa kuoya kanya gaka gukorwo ukiaraniria na ithuĩ ni njui wi kuria mwenda wa Gĩcũa-inĩ na no ndrakemenya wira naguo no muingi kuma president arugurie uhoro uyu wa UHC wa mbere geithia eroreri tutikwiriga geithia eroreri hwaine wa mothe muriega eroreri a Inoro ndamugeithia kuma guku itura ria Nyali twi Nyali mwena wa Gĩcũa-inĩ na ndamugeithia na ndacokia ngatho ni kuheo kamweke ga kweretha maundu maria mahutanitie no horo wa ogima wa mwiri makiria kuringana na uria NHIF ingihota kumurihira maundu makonainie na ogima wa mwiri. Asante sana mheshimiwa tukiajiria ciuria hwaine wa mothe ringi andu magokorwo makiyuria connection kana kunyitana kwa UHC na kadi ya NHIF siranyitanira ha UHC eminaga Universal Health Coverage nikuga ni ati kwa njira nyinyi ni ati mundu wothe thiini wa Kenya ni agirirwo thiini wa constitution gukorwo agiteithio no gima wa mwiri angigea na ndwari akahota gukinya haria he thibitari akahota kuona ndagitari na akahota kurihirwo na mavataro maria makonainie no gima ucio wa mwiri kogo Universal Health Coverage kwa njira nguhi ni kioneki kimwe kinene tigia president wiki no ni kioneki gikorwo kithiini wa Millennium Goals iria cia UN cia kuga mundu wothe muciare na gakorwo thiini wa thino ni agirirwo ni gukorwo agikinyira ugitiri we mwega wa thibitari na akahota kurihirwo koguo NHIF leo ngari iria irahuthirwo ni thirikari kuona ati mukenya o wothe wina mavataro ma gukorwo akigitirwo kiugima wa mwiri na kugitirwo ni guthie thibitari kana guthie kwi ndagitari no ahuthire kadi yo ya NHIF na tukiaria uhoro wa kadi andu aingi meciragia ni kadi no kiria kivata niwe ukorwo wiyandikithitie we na family yaku tondu riu kwina watho umite ati mundu wothe ukiritie itena ria miaka 18 guthii iguru no nginya eyandikithie na kadi ya NHIF o toria woyaga kivande kana o toria woyaga license ya ngari niguo ukorwo ritwa riaku ri thiini wa register ya NHIF na wako wina uhoti ukarihaga o mweri ciringi 500 magana mau matano ni mekuhota kugitira we family we na mutumia waku na ciana ciaku iria cinyihire miaka 18 na kogo ni 6,000 o family kwa mwaka na riu watho uria riu urarikiria kuhituka thiini wa bunge na niguo turanjirie riu kuga ati ni turagia na national rollout niguo mukenya wothe o haria aruma thiini wa counties ciothe 47 akorwo ena kadi ya NHIF niguo angikorwo murwaru kana akienda guteithio agathie we mwenyewe kwi thibitari akonania namba ya kadi ya NHIF na akagea na ugitiri wa kuhakikisha ati ni athaitirwo na ndanagia na kuhuthira kwa mbia cia kuma muhuko wake. Mheshimiwa Nguyai no goega ni Universal Health Coverage kogo ni kumaanisha ati handu hothe demo Kenya o handu hothe ndi igigwo ndrigo yega kana ingirwarira o haria ndi no thie na ngie no rigiti na ndute kadi no gwa kahinda kahitukite ni tukoretwo tukiona ngucanio na muno mathibitari ma andu kiumbe kadi no agirwo ni kuhuthika ku no mathibitari ma thirikari tuwe kana ni thibitari wothe o handu thibitari wa andu mathiini wa bururi uyu
Riu twi mathibitari maita matatu ugitua kwaria muno thiini wa Kenya iria citotaga guteithiriria Kenyans gukorwo makigia na ugitiri. Thibitari cia mbere ni cia thirikari na ciumite kuma dispensary cigathie nginya level 6 ta Kenyatta, na thibitari cia thirikari iria cihuthagira kandi cia NHIF ni makiria ma thibitari 5,800 hakuhi 6,000. Kwi thibitari iria cikoragwo nacio cirehetwo ni andu makonainie na witikia either a Kristiano kana Itheramu, na thibitari icio onacio cithiurukite Kenya cikundu guothe, na icio tuciitaga faith based hospitals. Na icio ni hakuhi 2,500. Then twina thibitari cia andu binafsi cithondeketwo na cigakwo ni andu na cikoragwo cikuhura biashara ya wa gukorwo ati mara guthondeka no ni marakurihia, na icio ni private na ona twina hakuhi 1,800. Koguo thibitari icio ciothe private, public, faith based, nyingi cia icio iria ciotete kuheo license ni thirikari, cikaheo certificate iria ikoragwo ya marigitari na ma dentist, Kenya Medical Dentist and Association. Maheo license ni kanju, magacoka magathie makaheo marwa ma pharmacy na poison. Niguo moka kuri ithue na ithu tukamahe tugathie tukarathia icio tukamahe kindu accredit niguo magatuika no kandi cia NHIF. Na aria metĩka kandi cia NHIF thiini wacio kwĩ acio a kibinafsi, kwĩ acio a thirikari na kwĩ acio a faith based. Kũu guothe ũngĩkorwo wĩna ndwari ya mũthemba ikorwo ni ya gũtũma ũkome thibitari tondũ kũu nĩkuo kwĩna maũndũ marĩa maingĩ, kana ikorwo ni ugitiri ura need wa njĩra nene, wakorwo ni outpatient, hihi ni urenda kuhurwo mbica ya x-ray, kana ni urenda kuhurwo mbica ya MRI, kana ni urenda kuhurwo mbica ya CT scan, kana ringi uri ukoragwo na thina wa higo koguo ni urekwo kindu gitagwo guthambia thakame na process itagwo ya renal dialysis, na maundu mangĩ maingĩ muno. Wina kandi ya NHIF ndwagĩrĩirwo ni kuriha ona ndururu. No thiini wa mikomere ya thibitari, ungithie thibitari ya thirikari kana ya faith based, to citiri na baita nene ciracaria, kandi ona ni agirwo gukorwo igikurihira gitanda gia thibitari, na ona kia kurihira gitanda gia thibitari ungituika ni ukwenda ugitiri wa muthemba ungi ukonainie na guthinjwo kana etagwo surgery, tukoragwo kwina surgery packages. Wakorwo ni kuruta wakorwo ni urathinjwo hihi wina thina wa nda kana wa mwiri, kana ukorwo ringi ni accident winayo ni urenda guthondekwo gwikirwo gacuma, kana ona gwikwo hip replacement, maundu mau mothe ni makoragwo makabitwo thiini wa NHIF. Koguo tombaga kuriha outpatient, na outpatient tukuriha services iria cikoragwo cingituma uhehenjeke ki besha, MRI, CT scan, na ungikorwo ni wandikithĩtie na thibitari ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ni ukugĩa na outpatient package ĩrĩa ĩngĩgwĩtĩkĩria ũthiĩ he thibitari ĩgũkuhĩrĩirie na ndũhũthĩre ona ndururu. Wauma hau rĩu ũngĩkorwo ni ũgũkoma thibitari, naguo rĩu packages icio ingĩ ciothe cigoka. Na packages icio to cia Kenya gwĩ gwiki, kũngĩtuĩka mũrimũ ũrĩa wĩnaguo ni urabatara uthie nja ya mũrimũ, na kwĩ mĩrimũ mĩingĩ makĩria ma cancer ikoretwo ĩkuo, no kũgĩa na package ya gũtwara na kũu nja, wĩkwo chemotherapy, wĩkwo physiotherapy, ukome na nja na korwo ndũrahũthĩra ona ndururu. Koguo thiini wa magana mau 5 mararĩhwo ni family, ũngĩkagĩa na mũtino, tondũ mũtino wa ndwari ndũĩkaine, ni ukahota kugĩa na magetha mega ma gukorwo ati ndũragĩa na thina tondu wina kandi iyo ya NHIF. Na kandi iyo no wandikithie o thibitari o yothe
na mundu athiaga akeyandĩkithia akoywo irore cia ciara na kirore kĩu gĩakara kĩoyo gĩingĩraga thĩinĩ wa computer no kũrĩa ũngĩkorwo wĩ kuo thĩinĩ wa Kenya no kirore ũthiaga ũgekĩra rĩtwa rĩaku rĩkoneka na ũkanjia kũthaitĩrwo na maũndũ makonainie na kũhakikisha atĩ we ndũrahũthĩra mbia ciaku. Mheshimiwa nouga wega muno maundu maria kandi no ingika guthinjwo mundu wigwikirwo gacuma handu mundu gukoma thibitari handu mundu wina cancer no twacoka nyingi twaingira mathibitari maya bona Nguyai ugakora mathibitari maya namo matwaraga arwaru gathavari karitu muno na o hingo ciothe wathi kuneana kandi yaku ukaigwo kirwo kandi ino ndiri raheo ndiri retikirwo kandi ino ni raikara muno egegeko approval o waingira thibitari ino ege ukaigwa approval taru ciuri iria ndona haha andu maroria ni ati dawa utaru ugethi kuoya dawa cia kira ciringi 500 no nginyagia wigurire makauga kandi ino o kaundu karia tu iramateithĩrĩria nako muno no haria kwiyandĩkithia kandi thĩinĩ wa thibitari no gwakinya maundu maya mangi ukaigwa thibitari nacio nĩ iregucia muno igĩkakuhe ũteithio wĩna kandi ya NHIF. Ngwĩciria mũrario ũhoro wa thikũ ciahĩtũkire na nĩ thikũ ciarĩ cia nditũ tondũ ona tarĩu haha njikarĩte Mombatha nĩ tũraranĩria nawe Michael na wĩ Nairobi na wĩ thĩinĩ wa studio na nĩ tũraiguana ona akorwo tũraihanĩrĩirie kũnene. Rĩu kahinda gaka gokĩte technology nĩ thiĩte mbere mũno na kuma mweri wa mũgwanja wa mwaka ũcio ũrahĩtũkire nĩ twathire 100% live thĩinĩ wa systems cia NHIF. Nĩ kuga o harĩa ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ icio makĩria thũgũrire ma 10,000 kĩrĩa gũkwenda kuonekana nĩ ũthiũ waku na kĩrore gĩaku. Kĩrore kĩoyo ũguo nĩ wamenyekana kana nĩ ũrĩhĩte kana ndũrĩhĩte. Andũ aingĩ harĩa mahĩngĩcagwo nĩ atĩ ũngĩkorwo nĩ watigire kũrĩha kandi ĩyo ũthiĩ ũnine mĩeri 3 ũtamĩrĩhĩte ũgĩgathiĩ kũheo ũteithio wa NHIF no nginya weterere thikũ 60 na thikũ icio 60 nĩ mahĩtia nĩ maku tondũ na andũ athire gũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩria mĩrĩhĩre yaku ya NHIF. No ngwĩre wega hatarĩ na nganja atĩ thĩinĩ wa andũ 100 arĩa macaragia ũteithio wa NHIF andũ 98 magĩaga na ũteithio ũcio na njĩra ya haraka mũno no hatirĩaga andũ erĩ nĩ ũndũ wa tũthĩna tũu na kaingĩ tũtikoragwo twĩ thĩna wa technology koragwo twĩ thĩna aitha wa irĩhi kana thĩna wa gũkorwo hihi system citiraranĩria no cianjia kwaranĩria nyamũ ĩrĩa kwĩ igĩna maita merĩ kwĩ ĩrĩa thibitarĩ ĩyo yenyewe ĩtegũtinda ĩkĩtũria kana nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩha kana tũmatiagĩrĩirwo tondũ wakorwo nĩ wagĩa na emergency to nginya matũmĩre NHIF wakorwo wĩ thĩinĩ wa facility ĩrĩa wathurire yaku ya outpatient to nginya maranĩria na NHIF no he ingĩ ciendaga kĩndũ gĩtagwo letter of undertaking nayo no computerized ĩrĩa rĩu maikagia mathĩna maku marĩa makonainie na either nĩ gũthĩnjwo kana nĩ kĩndũ kĩrenda kĩndũ gĩtagwo pre-authorization kana kũheana kwa rũtha kwa NHIF na ĩyo nayo ĩngĩingĩra thĩinĩ wa system nĩ yanjagia gũtara ndagĩka iria ĩgũcokia na kaingĩ tũkoragwo tũgĩcokia riboti ĩyo tũtegũkĩria mathaa merĩ. Koguo no nginya ingĩre thĩinĩ wa system ingĩra thĩinĩ wa system kũrorwo thĩinĩ wa surgery package kana thĩinĩ wa care package ĩrĩa wĩnayo nĩ ĩrĩkũ ĩgũgũteithia warĩkia kũmenya ũguo ũkagĩa na ũgitĩri. Koguo reke njiguithie andũ haha Kenya atĩ maũndũ marĩa mega mekĩkaga thĩinĩ wa NHIF nĩ 98% no hatikĩaga merĩ thĩinĩ wa 100 magĩkorwo mena thĩna na tũraria ũhoro wa andũ milioni 20 milioni 30 hangĩgĩa na andũ 10 mekũkaya nĩ ũndũ wa gathĩna keho tondũ maũndũ makonainie na mathĩna ma mwĩrĩ kana ndwari kaingĩ matikoragwo marainie thiĩte ũguo wega nĩ maũndũ mekwenda gũkorwo makĩũranĩrio ciũria na magĩcũranio rĩu mau nĩmo hihi mokaga mũkaigua thĩinĩ wa mĩtambo
ati kwendena thina wakwa wa gwitikirwo kandi ya NHIF no itumi iria ci thutha citikoragwo cikimenyekana. Santi ni ndona kwa andu maragucerera no tugithi na mbere mweshimiwa hihi kwina ciuria irorio ni kwina aria mari ruta ciringi 500 no ugati marihi no nginyagia makorwo makirihwo kuri aria mari riha ciringi 500 kwina aria angi nyingi andike marutaga ciringi 700 na kuri angi nyingi mari githi uguo kaigwa ni mararuta mbeca nyinyi difference ino yukagira hari uria uriruta 500 na hari uria uririhira kandi ino 700 motungata mao ni maiganaine. Motungata mothe ma NHIF ni maiganaine no kweria makiri na hinya wa kuruta mbia gukira aria angi na kuringana na watho ugutuika ni wandikwo no muhaka urutage mbia cia NHIF na riu watho ucio ni urongereirwo kuratuika niwe ukuruta na aria makwandikite marute o kigina takio wi thiini wa thirikari kwa thirikari irutaga wakwa ruta 7,000 na okaruta 7,000 wako wi thiini wa kambuni karuta 7,000 na mukwandikia akaruta 7,000 aria matandikitwo na me thiini wa matura ni meyandikite acio ni oturuga marutage 500 tondu hatire njira ya kumenya uria mushara wao igana no guoka kwi mahũthĩro ni maiganaine gutiri mukenya wendetwo gukira uria ungi na benefit ikoragwo ihana uguo no kwi angi makiria me thiini wa thirikari makoragwo mena kindu gitagwo enhanced benefit na acio riu makoragwo marutite mbia o toria mangiruta cigithie kwi private insurance company cigakorwo ni ci enhance to koguo riu acio ndingiona hata kuigua matiraruta ona ndururu meguthie thibitari kana koma thibitari hatire ona kindu kirahutia no kioneki kia NHIF yo yenyewe ni ati mundu o wothe mu Kenya ni agirirwo ni gukorwo agikinyira thibitari na karihirwo na riu haria twerekeire turathondeka benefits package iria cigukorwo cia mithemba iri he imwe tureta comprehensive koguo kwi mathibitari mego sign contract na ithui atwaingira thiini wa thibitari yo gutiri ona ndururu kuruta na mathibitari maingi ma thirikari na maingi maria makonainie no horo wa witikio kana faith based maingi ni metikirite go sign contract icio. Mathibitari maingi private ni makoragwo makirda hihi gukorwo mena baita koguo nao ma sign non comprehensive contract ni kuga ati ungithura guthie thibitari icio ni ukorwo ukiriha tuvia tunyinyi iguru wa mbia iria ukurihirwo ni NHIF na guthia ugakora ta ungithie thibitari ya faith based hihi x-ray yumaga 600 no athi thiini wa thibitari private igoka 3,000 riu tungikorwo tukiona average ya x-ray ni 600 tukugia na comprehensive contract ciaria mena 600 riu wewe mu Kenya no nginya nawe wiyurie uge atiriri ni ndirenda kuhuthira ona ndururu kana no thibitari ya thirikari kana thibitari ya faith based ona kwa imwe cia private cihana uguo kana ndina uhoti wa kwenda kuongerera mbia kwa aria marenda guthondeka baita niguo thigathondekerwo kuu hihi ni urenda gukoma gitanda gia private na tukorwo tukiriha kia ward riu gagituka ukiongerera mbia icio ko niguo mutaratara uhana. Reke tuke hari thibitari cia andu kiumbe private hospitals iria ciraugite ni cigutiga kuheana motungata ma dialysis kuri kugera kandi ino nyingi kandi gacoke kauma kuma 9,500 igathie nginya 3,500 mukinyitie hani drone ni murageire na ngirimiti nao hari mundu uria na muno aria marathie guthambio thakame process ino ya dialysis muiguanire atia na mathibitari maya ma andu kiumbe? Mwaka ucio urathirire mweri wa gatandatu niguo contract ciothe cia NHIF na mathibitari ciathiraga na tukigia na kahinda ga gutuika ni tukugia na contracts jeru na thiini wa contracts icio jeru tukithondeka mutaratara ungi wa uria andu mangihota tugithie
kuhakikisha ati twina universal health coverage gũngĩgĩa ũingĩ wa andũ mekũhota gũteithĩka na kandi ĩyo. Thĩinĩ wa research iria twekĩte na ngũheana ũhoro wa ũthambia wa thakame, tũkĩona atĩ thĩinĩ wa kĩhonge kĩu nĩ gũkoragwo gwĩna ũhũthĩki wa andũ aingĩ na mathibitarĩ wa kĩndũ 4,500. Nĩ kuga arĩa makaga renal dialysis tũgĩgaikũrũkia tũke kwĩ 6,500 no matigagwo na baita ya 2,000 kũringana na research itũ. Rĩu nĩ hakinyire handũ tũgĩtuĩka nĩ tũkwanjia gũthondeka watho, tũgĩtindĩka contracts icio nginya mweri wa January wa December. Rĩrĩa contracts icio ciranengerirwo andũ arĩa mena thibitarĩ ciake kĩbinafsi marauga matingĩhota gũthiĩ na contract ĩyo tondũ tũroma kuma 9,500 na tũrathiĩ kwĩ 6,000. No 6,500 nĩ tũretĩkĩria andũ gũthiĩ thibitarĩ maita 3 kwa wiki gũthambio thakame handũ ha gũthiĩ maita 2. Rĩu nĩguo rĩrĩa tũronire atĩ ũiguano ũcio ndũrĩ ũroka tũrauga tũheane mweke wa gũkorwo twĩna mĩario. Tũra extend contract ĩrĩa ya tene ya 9,500 nginya mweri wa March, ĩrĩa tũgũkorwo twĩna mĩario na tũthondekete committees cia kwaranĩria cia andũ a mathibitarĩ binafsi na cia andũ a NHIF nĩguo tuone harĩa tũngĩhota kũgĩa na ũiguano, na tũgũkorwo tũkĩrora benefits package ciothe ta ũthambia wa thakame, tũkorora maũndũ mothe. Andũ acio nĩ maranjirie wĩra mũthenya wa Aramithi ũyũ, no ũmũthĩ nĩguo Aramithi, rũciũ maranjia wĩra rũciũ, na nĩ megũthiĩ na mbere magĩcemanagia nginya mũico wa March nĩguo tũgacaina contract mũico wa March. No ũrĩa mekũiguana tũkanjia benefits package icio kuma mweri wa 6 wa 7 wa mwaka ũyũ. Koguo rĩu hena mweke wa kuona ũiguano. Kĩrĩa tũtangĩenda nĩ mũkenya wothe harĩa ũrĩa wĩna kandi kana arathiĩ thibitarĩ ya kibinafsi kana arathiĩ thibitarĩ ya thirikari akorwo atĩ ndarahota kũgĩa na ũteithĩki. Koguo ndĩna wĩtĩkio atĩ mĩcemanio ĩyo tũgũkorwo twĩnayo nĩ gũkorwo ĩkĩhota kũrehe ũiguano. No nyende gũthaitha andũ a NHIF na ona andũ a mathibitarĩ atĩ ithuothe tũtigathiĩ tũrũgamĩte atĩ tuge haha noho tũngĩkorwo nĩ hagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ we nĩ ũranengerana na niĩ nĩ ndĩroya kana give and take. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na ũiguano na andũ nĩ megũthiĩ na mbere magĩteithĩkaga. Tũtingĩenda kuga atĩ thibitarĩ cia binafsi nĩ cirageria gũthondeka baita tondũ tũtikiũĩ mahũthĩro na mathogora mao. No nginya nao metĩkĩre atĩ nĩ tũrenda kũhakikisha atĩ Kenya yothe o harĩa mũndũ arũma nĩ ekũgĩa na ũteithĩki na ũgitĩri. Na nĩ waigua package ta ĩyo ya renal dialysis, ngũhe mũfano, ũrarĩha 500 mwĩ famĩlĩ ya andũ 5 rĩngĩ kana 6 nĩ ciringi 100 mweri. No rĩrĩa wathiĩ gũthondekwo ũrarĩa o ithambia 9,500, wathiĩ maita 2 nĩ 19,000 thĩinĩ wa wiki. Watara kwĩna wiki 50 nĩ ũrarĩa makĩria ma milioni wĩ wiki. Nĩ kuga 500 we ũngĩtua gũtara warĩhaga 100 ũkĩrĩtie na maita makĩria ma 10,000 baita ĩrĩa ũranyita ũngĩkorwo nĩ ũkũgĩa na ũgitĩri ũcio. Koguo andũ nĩ magĩrĩirwo nao makarora makauga atĩrĩrĩ, haha NHIF ĩraria ĩkauga ndũkahihinye kĩratũ gĩakwa mũno tondũ wahihinya nĩ Kenyans megũkorwo makĩrĩa thĩna, na andũ magĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria. Tondũ kĩndũ kĩngĩ tũtarenda nĩ kuongerera mau 5 matigĩtuĩke 6 kana makinye handũ Kenyans matirahota kũrĩha. Na nĩkĩo tũnyitanĩire na thirikari tũkagĩa na andũ maita 2, arĩa marahota na arĩa matarahota. Thĩinĩ wa mwaka ũcio ũrahĩtũkire, thirikari ya Kenya ya mũnene witũ Uhuru Kenyatta nĩ yaheire andũ 1,000,000 kandi, family 1,000,000 ciũngĩtwo gũcitara nĩ andũ 6,000,000 ya ciringi 500 magĩtũrĩha 6,000,000,000 nĩguo tũhote kũgitĩra
aria matekwihota na nĩ marauga nĩ megũthiĩ na mbere magĩtheremagia arĩa matekwĩhota makarĩhagĩrwo nĩ thirikari kũguo kwĩ arĩa marĩkorwo marĩrĩhwo nĩ thirikari tondũ matiĩhotete na kwĩ arĩa angĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩha o enyewe nĩguo mahote kũteithia arĩa matararĩhĩrwo nĩ thirikari na arĩa angĩ rĩu magakĩruta kwandĩkwo na kwandĩkana kũguo ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ mathabu mau mothe matua gũtaranio mendaga gũtaranio na njĩra atĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmenya harĩa hathara ĩngĩũka na harĩa fund ĩngĩthiĩ igĩe na hathara ĩrĩmwo nĩ kũhota kũrũgamĩrĩra Kenyans makĩrora onao harĩa maragĩa no ũgitĩri thĩinĩ wa kandi na kũhũthĩra mbeca iria cioyetwo nĩ Akenya othe cigathiĩ kũgitĩra mũndũ ũcio wĩna thĩna. Tukĩrĩkĩrĩria mheshimiwa kwĩna watho ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhĩtũkio kũrĩa bunge ũrĩa ũretwo amendment bill atĩ ya gũtigĩrĩra atĩ o mũndũ wothe mũkenya wothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ arĩha mbeca cia NHIF. Ndiye watho ũyũ ũkinyĩte ha na nĩ maũndũ marĩkũ mũkenya kana Kenyans magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩeterera? Harĩ na NHIF amendment bill ĩrĩa yahĩtũkirio nĩ parliament mbere ya mahinge mweri wa Dithemba na ĩgacoka ĩrekĩrwo kĩrore na yahĩtũkirio nĩ Senate na bunge ya thĩ kana National Assembly na yarĩkio ũguo nĩ yacokire ĩratwarwo gwĩ president na president arekĩra kĩrore gĩake na ũratuĩka watho koguo rĩu kwĩna NHIF Amendment Act harĩa tũrĩ ndagĩka ĩno nĩ gũthondeka tũrathondeka regulations cia watho ũcio nĩguo rĩu tũhote gũkorwo atĩ andũ nĩ marahota gũkorwo makĩmenya ũrĩa mekũhota kũnyitana na NHIF na regulations icio cigakorwo citayarĩ mweri 7 wa mweri wa gatatũ nĩguo tũcitware bunge tũkĩnina mweri wa gatatũ tũkorwo rĩu twĩna subsidiary regulations na regulations icio nĩcio cikuonania mawatho marĩa mothe marauma nĩ ũndũ wa NHIF Amendment Act. Watho ũmwe ona itegũthiĩ kwĩhutia maũndũ maingĩ nĩ atĩ mbere tũretagwo National Hospital Insurance Fund rĩu tũretagwo National Health Insurance Fund nĩ kuga rĩu tũtirĩheaga ũgitĩri o kwĩ mathibitarĩ no tũgĩe na contract na andũ arĩa othe makoragwo makĩdeal na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ whether nĩ marigitari whether nĩ lab technicians whether nĩ nurses whether nĩ pharmacies whether nĩ cancer care centers icio ciothe no cigĩe na contract na ithuĩ kũu nĩ watho mwega tondũ nĩ watho wa kuona atĩ mũkenya o harĩa arĩ nĩ ekũgĩa na ũgitĩri wa gũkorwo atĩ he mbia cia gũtũma athondekwo kĩmwĩrĩ. Asante sana mheshimiwa twacokia ngatho mũno nĩ watarĩria wega nĩ ndiĩ kana nũkugĩte hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũtararigitwo kana ũtararorwo nĩ kandi ĩno ya NHIF no hahe mũndũ ũroria gwĩtwo Monica Ndirango akauga kindly njũrĩria chairman kandi ya NHIF ĩrarega kũrũgamĩrĩra ũrigiti wa maitho nĩkĩ. Today, my elderly father was taken to Kikuyu Hospital and surgery was recommended, but the disappointing part is that the card did not cater for such. He maũndũ mamwe ta hihi maitho, ENT, maũndũ ta magego, ũkũrũ magego, dentist. Nĩ ndũgamĩrĩre nĩ kandi ĩno ya NHIF? Mothe nĩ marũgamĩrĩre na no nyende kũmenya gĩtũmi kĩrĩa kĩgiririe arorwo tondũ ona tũrarĩ tigari wa andũ acio arino tũkoretwo na mĩcemanio na andũ a Ophthalmological Association na benefits package yao nĩ tũrathondekire surgical packages cia 199 ngwĩciria rĩu cikakuhĩ 600 700 na no nyende ahũre thimũ direct kwĩ NHIF nĩguo tũrore nĩkĩ Kikuyu ĩtanoya kandi yake no makĩria moguo
agikorwo ena thina gugikinya rucio akorwo ndarahota gukorwo agiteithika maiko no umenye uria ekunyita na tumenye thina uria haria uri niguo tuhote kutatua. Asante sana mheshimiwa, twacokia ngatho. Ni njui wina ona micemanio mingi muno nginya gwa kahinda gake rathie na mbere, no noya kanya kau ga gukorwo ukiaraniria na ithui hoine wa umuthi. Muruna wakwa haho gwitwo wangeciria kugeithia muno na ciuria ni nyingi muno ciuria ni nyingi muno. Ndena mundu gwitwo Pauline Kafusha arauga ati ironeka ta NHIF iteithagiriria aruti a wira a thirikari kana civil servant, andu aria matararuta wira na thirikari matironeka ta mateithikaga, no ningi tukihinga hwaini wa umuthi ndiye ungitara atia mundu urerorera na aroria ati kana riria areciria guthie thibitari ungimutara atia agitua itua ria guthie thibitari ukiringanithia thibitari ya muingi na thibitari ya private ungikorwo ena wendi wa kuhuthira kandi no ya NHIF? One mukiuria kiu ni kia bata muno na gwiciria ni ndariririe ndauga thirikari andu a civil servants, teacher service commission, borithi ni mayaga package etagwo enhanced package. Handu ha guthii kugura insurance kwa private makagura insurance comprehensive ikuhakikisha ati kuria twagirwo kuriha gitanda ciringi 4,000 kana 5,000 kuringana na level ya thibitari, ni turariha gitanda na tukariha ndwari yothe na tukariha maundu mau mangi mothe tondu ni marihite bia cia iguru ya icio cietagwo enhanced package. No outside enhanced package standard ni imwe ya NHIF, gutire gitonga kana muthini standard ni imwe ya benefits package yo, na benefits package yo thiini wa mathibitari mau 10,000 8 citire na thina particularly cio cia thirikari na icio faith based, no na hena nyingi muno cia kibinafsi cikoragwo ci thiini wa category yo ya complete comprehensive. Iria tuiguaga kaingi ni iria ri cikoragwo cici na garama nene cikwenda uhuthire bia nyingi gukira NHIF igiruta. Koguo ni ngatho gwiciria ndahota gutariria niki andu amwe a thirikari maragia na benefits nyingi ni tondu thirikari yo yenyewe ni rihaga extra niguo hakorwo hena 100% comprehensive package. No basically mukenya wothe ni agirirwo ni gukorwo akigia na ugitiri wa kandi o haria ari na agahota gukorwo ati ndarahuthira bia cia muhuko. Asante sana. Kadho nyingi muno mheshimiwa, no ageithio ni mheshimiwa Charles Arauka akoga wira wega muno raruta. Ndageitheka mwere athie na mbere na wira uria muthaka araruta ku itura ria Muguga. Asante. Ngatho nyingi muno na ngeige ni ndona ona mundu witwo Reverend Anastasia Gathogo na Dr. Hook othe makiuga ugeithika muno na uthie na mbere ukinyire o hau. Asante sana na ndamageithio othe ni andu aitu na no turigicemania ona ko tutiraria ciaca muthe no turigicemania matura niguo tugicurania no nao. Nima asante ni ngatho nyingi muno. Ucio ni chairman wa board ya NHIF Muthuriti Lewis Nguyai. Na ciuria no irathi na mbere, andu no marathi na mbere kuria ciuria, ni ciuria nyingi muno na ndirona ta tungihota gucokia ciuria ici ciothe. Twina ciuria makiria magiri na email kwena info@nhif.or.ke or direct kwe louis.nguyai@nhif.or.ke. Akugo sokera orege mheshimiwa andu maigwe wega kuria mangituma ciuria ciao ciothe. info@nhif.or.ke or directly to me lewis.nguyai@nhif.or.ke. Very nice. Gatho nyingi muno mheshimiwa, ni gatho nyingi muno turikirie hau na ni thengio muno nyuothe mwako mukiuria ciuria cianyu tutingihota gucicokia ciothe ni nyingi muno Mike na andu amwe agukona maroria ungikorwo wendete guthie private haha ni marona ta NHIF mateguteithika muno na kiuria kiu ni ngona ni wega mathie na mbere
kwandika email. Email yao ni info@nhif.or.ke kana mutumire louis.nguyai@nhif niguo. Asante sana. Hau niho tugutirihira hwaini witu omuthi kana tafarira ya Ndurumeni oginya kiumia giguka. Ngai wa moya kurathime ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki. Ni ngatho nyingi muno nie njitagwo Michael Jega muthenya ne njuga ni thayo murorie thayo na rucio mugiukira guthi na mbere na mawira manyu mugirore magukumia na Jehova Ngai amurathime. Tucemanie kuria Inoro FM mucie wotu ginotana 98.9 Inoro FM kuria tuko tukiaraniria na Professor Mike. Mbere tuhingite hena riboti ndirareherwo haha. Hena mwana aretwo Brian Njau Irungu arorire ira hwaini kuma Murera kwao ni Kware. Arari Murera hakuhi na Jebezu Hardware kanitha-ini wa ACK. Ungikorwo hena mundu ungikorwo na riboti o yothe egie Brian Njau Irungu no atume riboti gwi borithi na tuone kana mwana uyu ni ekuoneka. Asante sana. Turekerie hau murarie thayo. Good night.